Itũũra-inĩ rĩa Ndeiya-ng'ombe Gĩkũyũ kaunti-inĩ ya Kiambu nĩkuo ndũrĩrĩ cia Gĩkũyũ na Maathai cigomanĩte gũkũngũĩra na gũcenjania ũndũire wa ndũrĩrĩ ici igĩrĩ na muoroto wa kũhunjia ũrũmwe, wendo na thayũ. Nĩngenete mũno gũka thĩinĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũndũ wa kũnyitithania Gĩkũyũ gitũ na Maathai na community iria ciothe iraikara matũũra maya ma Ndeiya na Gĩkũyũ nĩgetha tukaragia na mũgambo ũmwe. Na hau kabere ndũrĩrĩ ici ciratũraga na haranio ya ũici wa mahiũ, no kũhetũkĩra mũbango ũyũ wa kũmarehaga hamwe, rĩu ndũrĩrĩ ici nĩ ciguanĩte na cikoretwo cigĩikarania na thayũ. Macira marĩa tũkoretwo namo kwa hĩndĩ mararĩ maingĩ mũno tũtananjia culture ĩno, tondũ nĩ kũrakoragwo na ũhoro wa ng'ombe ĩcikaywo igathiĩ mwena wa Ũkabi na Ũgĩkũyũ gĩkenda gũthiĩ kũ-counter attack kana kũ-revenge. Rĩu macira mau makarehe enmity, na rĩu rĩrĩa twahotire kwanjĩrĩria ndeto ĩno ya culture ĩgĩtũteithĩrĩria mũno, tondũ rĩu ĩnĩ tugaga atĩrĩ slogan ĩrĩa tũtongoragia twĩke culture ĩrĩa ĩtegũkorwo na harm to our neighbor. Maisha zamani hatukuwa tunasikilizana sana. Unaona tu mkikutana na Kikuyu si sawa, hampendani, tunakaa tu Kikuyu tu, unakaa ukimuona kama ni mnyama, lakini saa hii tumekuwa kitu moja. Na rĩrĩ bũrũri wambĩtie kũrika kambĩini-inĩ cia gĩthurano kĩnene kĩa mwaka ũkĩte, ndũrĩrĩ ingĩ cikĩũrio kũhĩmbĩria mũbango ta ũyũ. Kaũndũ ta gaka nĩ kega gũthiĩ na mbere, especially rĩu tũrorete gĩthurano na makundi maingĩ magĩrĩrwo manjie kaũndũ ta gaka nĩguo mahote kũiga thayũ, nĩguo hĩndĩ ĩno yake gĩthurano gĩũka gũkinya rĩ, nĩ andũ magakorwo me in peace na andũ nĩ maraiguithania. Tondũ nĩ tũĩ ngahĩha no ciumĩre kũringana na ũrĩa andũ magũthiĩ makĩrũagĩra itĩ ici cia ũteti. Nĩ tũkwenda andũ othe, mũndũ wothe ũrũgamĩte gĩtĩ, ũndũ wa mbere akĩamba kwĩyendia akamba kũhunjia thayũ. Ndũrĩrĩ ici cia Gĩkũyũ na Maathai nĩ ciũrĩtie ndũrĩrĩ ingĩ gũkũ bũrũri-inĩ kũiga mũhiano ta ũyũ na nĩgetha kũnina ũkabira. Ĩno nĩ ceceni ya Inooro TV kaunti-inĩ ya Kiambu, na niĩ njĩtagwo Moses Ngige.